Nĩ itũũra-inĩ rĩa Muthurwa na Landmawe gũkũ Nairobi, kũrĩa nĩ kuo Ndaraca ĩrĩa ĩgereire igũrũ rĩa reri yakĩtwo. Ndaraca ĩno ĩrĩa ĩrĩ rungu rwa ũrũgamĩrĩri wa kambuni ya Kenya Railways ĩrekereirio ũũ atĩ amĩhũthĩri maramĩgerera manyitĩte mara na ngundi. Ndaraca ĩno ĩrĩa ĩhũthagĩrwo nĩ makiri ma andũ arĩa marutaga wĩra gatagatĩ-inĩ ka mũciĩ munene wa Nairobi, industrial area na Gikomba, ĩiyũrĩte mianya na mĩatũka minene, ũndũ ũrĩa ũigĩte mĩtũrĩre ya andũ aya othe ugwati-ini. Hakupitiki, kuna watu wengi, watoto hapiti hapa, wamama wanaokopa hapa sababu ya vile hali ilivyo hapa. Ukikanyaka unasikia kama unataka kuanguka. Ũndũ wa kĩeha nĩ atĩ Ndaraca ĩno ikarĩte ũũ kwa ihinda iraya na gũtirĩ rũhonge rwaneringithia kũmĩthondeka werũ. Tafute mbao tuweke tena. Hii tumesema hii kazi wananchi ndio tutajitolea. Tuifanye pamoja. Njoo tukitolea tukingojea hawa Kenya Railways hawatarekebisha. Hĩndĩ ya icera ritũ mwena ũcio tũrakorire kũrĩ arĩa macenjetie njĩra nĩguo gwĩthema na Ndaraca ĩno, na ona kũrĩa maragerera kũiyũirwo nĩ mogwati ta ma kũgũthwo nĩ mũgithi. Imechukua muda mrefu sana, ndiposa mtu alipata accident hapa kicross akafa, alikongwa na gari la moshi. Oho, kĩgirĩko kĩao nĩ atĩ mathaa-inĩ ma ũtukũ na rĩrĩa kwĩ mbura, Ndaraca ĩno ndĩgerekaga amu nĩ hinya kuona ha gũkinya. Ukipita pale kuna shortcut pale inapita pale. Ukipita pale anakuambia tumetengeneza bridge, muende mpite bridge. Na hii bridge haitumiki vizuri. Na pale maaskari wanakupata. Saa zingine akikupata pale wanakuchapa mpaka unaanguka unasirai. Bridge haiko safe kwa watoto na kwa wamama wengine wengi, wakikuona ukipita hivi wanakuambia nishikilie. Ihoya rĩao kũrĩ thirikari nene o ũndũ ũmwe na thirikari ya kaunti ya Nairobi no rĩmwe tu, metĩkĩre kũmathondekera Ndaraca ĩno kuona nĩ ũgwati kũrĩ o. Ndaraca ĩno ĩkoretwo ĩrĩ kĩguni kĩnene kũrĩ andũ a Muthurwa na Landmawe. Rĩu nĩ ĩrehete kĩagago nĩ amu nĩ ĩkoretwo ĩrĩ na ũgwati mũnene harĩ mĩtũrĩre ya arĩa maraikara mwena ũyũ. Ngĩribotera mwena wa Starehe kaunti-inĩ ya Nairobi, rĩtwa rĩakwa nĩ Elena wa Gachomo.